Guku nĩ itũũra-inĩ rĩa irima-inĩ mwena wa Kĩgoro gĩa Cuki Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria aikari a guku marũrũnganĩte thutha wa kũroka gũkora mũthuri ũmwe wa itũũra rĩu akuĩrĩire hakuhĩ na kĩrabu kĩmwe kĩrĩa kĩratuĩka aronetwo rĩa mũico akĩnyua. Ngũngĩ wĩ nyũmba ũrohota iba na nina nĩ mũkũrũ ndangĩhota kũmũkarũra areta andũ tũkamũkarũrithie. Niĩ ndĩnake wĩna mĩaka 38 na ndirĩ ndĩratuo wa ngũi ndireretwa ona ndigwĩciria nĩ arakĩnjiara tondũ rĩrĩ akĩrĩ kwarokagĩra rĩ na nĩo makĩmwendagĩria rĩ eho mwega mũno mũthaka mũno kanja ũkĩrĩ njarũmi mwega taki no akĩrokaga kũ ũngĩmuona wake no ũmwende ona. Haha magĩtetia itũũra rĩao gũkorwo na irabu 10 na nduka o ĩmwe tu. Ciana citũ ikiuma nyũmba igakinya bara iraingĩra kĩrabu igathi kũnyua tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kang'ata twagĩtigwo tũtarĩ athuri twatigwo tũtarĩ anake ũgathurwo no 2027 tene rarehagwo tukũ nĩguo tũrerwo nĩ arĩa manyuaga rĩu maratũroroka mũthenya to matiretigĩra. Oho aikari aya nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo KEB nĩ ũndũ wa kũregeria kamba itemi-inĩ rĩao rĩa kũhũrana na njohi cia gĩkuũ. Ndiye tono my brother rede nĩ tondũ aingĩ mũno itũũra tũrathikire mũndũ tũriganĩti nake harĩ ngoro pampa ithuĩ tũrarĩa nĩ ũndũ wa ciana citũ na mũrũ wa maitũ inyuĩ mũrendia njohi na mũraheana marũa mũtikikana mũrege mũrikane mũthenya ũmũthĩ na mũririkane tondũ mũciarĩte cianyu ikanyuaga ikurume. The Bureau of Standards mageno korwo igĩrĩkua kĩrĩa kĩranyuo kaĩ wabici gũtatũra Kenya kana thamire gĩthi Tanzania kana East Africa. Gũkĩrĩ ũguo aikari gũkũ Kĩgoro marenda thirikari ya Murang'a gũkorwo ĩgĩthũrima mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa irabu gũkũ na oho ikarorwo nĩ njohi ĩrĩkũ irakorwo ikĩendia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgoro Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.